Aurĩkia mukira ngaithi na ngatho kuma kuri ithu aria tukurehagira Kamau wa Kang'ethe na Njoroge wa Githĩnji. We uri thiini wa Jamhuri ona we uri thiini wa Jamhuri, good morning. Nĩ twarikia magathĩti rĩu reke tuingire thiini wa ndereti tuigue bũrũri ũroiga atĩa, bũrũri ũikaire atĩa na maũndũ ma ũteti na ũtongoria. Thiini wa studio ndĩna wakiri wa Bui wa Nyũtũ. Ti mugani gũkũ kwa Inooro no nderiga nĩ agũtwĩra atũrĩte kwararĩkũ na wakuma kũrĩa kaunti ya Murang'a. Reke tambũrũkia makĩria tũmuone tũmũmenye. Ũngĩkorwo ũndũ kwenda kũmwĩra 2258 nĩ namba itũ ya SMS na ndĩona ka waru andũ aingĩ mũno kuma rĩrĩa tugire wa Bui wa Nyũtũ nĩ aroka matumĩte message makĩnjĩra mugeithie ma nĩ tũmwendete mũno. Wa Bui wa Nyũtũ wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno Kamau. Nĩ ndageithĩka ngeithi ciaku na cia eroreri. Nĩguo. Na nĩ ndambĩrĩire na kũmageithia kuma kũrĩa gwitũ Ngĩnda gũthiĩ Icagaki, gũthiĩ Maragwa Ridge, Kabiti, Makũyũ, Kamahũha, gũka nginya Kĩmorori. Ndĩmere nĩ ndĩmendete mũno mũno na andũ a Makũyũ na wapenda sana na no ndĩyũmĩtie. Nĩguo. Ona ndĩ wa kairĩtu no ndĩyũmĩtie. Nĩ wega. Ũguo kwanyu nĩ Maragwa? Gwitũ nĩ Maragwa Kamau. Na thengio nĩ ũndũ wa kũnjĩta Inooro rũcinĩ. Nĩ njũĩ tũtiĩrĩgaine. By the way nĩ ũgũtwĩra kũrĩa ũtũma. Ndũire okuo no gũthiĩ kũhungura kũrĩa matũra-inĩ kwaria na andũ nyone kana nĩ ngwĩtĩkĩrĩka. Nĩguo. Kwanyu nĩ Maragwa Ngĩnda village. Gũciarĩrwo kũrererwo maũndũ maku mothe? Gũciarĩrwo kũrererwo. Njiarĩirwo kũrĩa Ihiga-inĩ Ngĩnda na kana Gakoigo area icio nĩguo ciĩtagwo, ngarererwo kũu na ona ngathomera kũu part of my primary school na ngagĩũka wĩra Nairobi. No tũgĩethaga mawĩra rĩ nĩ twendaga ona gũthiĩ mashinani gũteithĩrĩria maũndũ marĩa makwamĩte tondũ Kamau kwaria ma Maragwa ĩ thutha mũno. Maragwa itũ it is lagging behind. More than half the schools iria ciĩ Maragwa cia primary especially na imwe cia secondary citirĩ floor, citirĩ cioro, citirĩ maĩ. Twĩ in a very bad situation in that constituency. Ũngĩ-compare na constituency ingĩ iria ciĩ na mũigana wa andũ ta Maragwa, to be honest we are not doing well. Thukuru icio nĩ nyingĩ mũno ingĩambĩrĩria gũgũtanjĩra thaa ici. Mũcagara primary kuma rĩrĩa yakirwo, ũrĩa yakirwo in the 50s, 60s, noguo ĩhana. Thukuru ta Kĩũgũ-inĩ primary kũrĩa Kabiti, thukuru ta Dorome primary. Dorome kwanza nĩkuo my grandmother aumĩte na my mother aciarĩirwo kũu Dorome, koguo nĩ ta mũciĩ. Thukuru icio ciĩ in a very bad situation. Kwĩna Kĩambamba primary, Gathũngũrũrũ primary, Kĩmorori primary, imagine ĩyo ĩ nginya taũni-inĩ. Kwĩna Kangangũ, Karũng'ang'i primary, Athara, nĩ nyingĩ mũno. Na atĩrĩrĩ, atĩ cina mathĩna marĩkũ thukuru icio? Irathi itirĩ floor. Some of these schools citirĩ na cioro cia ciana gũthiĩ thukuru, gũthiĩ kĩoro. Thukuru ta Ihiga-inĩ primary, niĩ wa Bui wa Nyũtũ nĩ niĩ ndamakĩire cioro 3 years ago. Tondũ cioro nĩ ciamomokete and it was a very bad situation. Ngĩra andũ a gwitũ tondũ ĩyo nĩ thukuru ĩrĩa ndambĩrĩirie gũthomera Ihiga-inĩ primary, nĩ ngũmarenovatĩra thukuru ĩyo as a way of kwĩra Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ahete mĩaka ĩyo. Good. Rĩu rĩ na kuma kwanyu gũkũ Maragwa gũthiĩ Kĩharũ, tondũ Kĩharũ njigua ta mathĩna maya gũtarĩ rĩ? Gũtirĩ. Ona kuha thabarĩ ya benchmarking rĩ? Kĩharũ is our neighbor. In fact, Ngĩnda ward na part of Kambiti ward mwena ũyũ wa Maragwa Ridge nĩ cinyitanĩte na Kĩharũ. In fact,
ciana nyingĩ iria cithomagira hakuhĩ kana iria ciumĩte hakuhĩ area ĩyo ciambĩtie rĩu gũthiĩ thukuru kĩharu tondũ kũu nĩkuo mekũgĩa free education na kũu nokuo maraheo ranji ya bure and ũkarigwo why tondũ mbeca iria tũheagwo Maragwa cia CDF na mbeca iria kĩharu maheagwo cia CDF nĩ ciganaine na in fact kĩharu ina more population gũkĩra Maragwa koguo nĩ tũbataire gũkorwo mbeca citũ nĩ iratũrutĩra wĩra gũkĩra ũguo iratũrutĩra basarĩ tũheagwo 3,000 Kamau hĩndĩ ĩrĩa school fees nĩ about 4 times mbeca icio koguo karigwo atĩrĩrĩ why andũ aitũ matirona services gwĩ kũndũ kũingĩ mũno tũtarĩ na thitima andũ matirĩ mona thitima kuma rĩrĩa thĩ yombirwo Kamau gwĩ kũndũ kũingĩ mũno tũtarĩ na barabara ta tũrathire mathiko na gũkũ Kĩmorori pastor arahunjia ithaa rĩmwe ũrĩa atarĩ na bara Kangango. It is a very bad situation kũndũ ta Kabiti you know mbeca itiratũrutĩra wĩra ũrĩa ibataire kũruta ndikana tondũ hĩtũkagĩra bara ĩno highway ngeciria rĩu kwanyu guothe kũhana ũguo ai nĩ kũũru mũno Kamau ũkĩnjĩra ũhoro wa bara ndĩraigua ngĩmaka ngarigwo kana nĩguo tondũ ndikana kwĩmenyera highway ĩno yake no ũguo tũthiĩte nginya Sagana highway nĩ njega biũ Kamau in fact barabara ici cia Kenha nĩ njega biũ but cia rural nĩ njũru cia kuma mĩciĩ cia kuma mĩciĩ especially iria ciĩ under the national government ti njega bara icio in fact kũndũ kũingĩ matũmagĩrwo mbeca cia kũruta wĩra cigathondekwo ũru ĩgakorwo na kabenge ikarire ũrĩa yuma you know tondũ bara mwagĩkĩrĩrwo mahiga ma gũtheca iratũ na ngari o mweri no nginya ũgũrĩre mwana kĩratũ gĩa gũthiĩ thukuru no nginya nduthi ĩcenjio magũrũ iyo ti development iyo nĩ gũcokia andũ thutha na maya nĩ maũndũ Wambui wanyu tũwĩoneire na maitho maku ndĩoneire na maitho makwa na mwĩroreri no akwĩre no agũtũmĩre message ya kwĩre nĩ njono ya kũnjĩra 2248 na namba itũ ya SMS macio nĩ ma gĩthomo nĩ ũndũ ũngĩ ũrĩkũ wonete ũragia andũ kwanyu Maragwa kwĩna thĩna wa maĩ atumia nĩ maranoga mũno gũtitika mĩtũngi Murang'a Murang'a na Maragwa ta Gathũngũrũrũ kũndũ kũngĩ ningĩ ndĩrarĩ juzi mwena wa Kabiti matirĩ matirĩ mareherwo maĩ ma mĩberethi koguo no nginya mathiĩ magatahe maĩ either mũndũ wĩna borehole kana rĩmwe rũĩ koguo kono na sanitation nĩ thĩna so mau nĩ maũndũ marĩa tũngĩenda kuona magĩcenjia Kamau nĩguo na the unfortunate situation kana the reason why tũraigua twĩna ruo rũingĩ mũno nĩ tondũ twerirwo ĩkamagwo ĩrĩa ĩ njoku rĩu tũrakĩrigwo arĩa magĩcokire gũkamarĩ kaĩ magĩthire kuonga Kamau cingagĩra nda handũ ciĩke atĩa citeithia andũ a Maragwa Wambui wanyu tũndiagũtigĩte ũguo atĩ kamathire kuo tondũ magĩtwĩrire makamaga ĩrĩa ĩ njoku rĩ maragĩkama kĩ tũtirĩ tũrona iria ĩni ĩni amaugĩte ũguo no ngoro ndiraririkana nĩ andũ aingĩ mambĩrĩirie na kũrĩa gwitũ Maragwa angĩ na gũkũ Nyandarua Olkalau nĩguo maugire no Olkalau makĩrĩ na bahati tondũ mena by election rĩ mena maendeleo maingĩ mũno makinyĩte kũu na ngĩonaga mũkĩreherwo empowerment kama une kũreherwo mũcere na mboco ngona mwareherwo mũgatugwo mũno na maũndũ maingĩ Wambui kaĩ maũndũ mau ma empowerment kama uri mabataire gwĩkwo nĩ andũ ta ithuĩ tũretha itĩ nona no mũndũ wĩ gĩtĩ-inĩ abataire gũtwarĩra andũ real development amatwarĩre barabara amatwarĩre maĩ athondeke thukuru ta icio ciana citindaga ikĩhũrwo nĩ heho ta rĩu twĩ Julai heho ũrĩa ĩrahũra ciana thukuru tondũ nginya irathi citirĩ mĩrango na citirĩ ndirica imagine maroka matitikĩte tũbũyũ nĩgetha mambe maite maĩ irathi-inĩ matanambĩrĩria gũthoma you know so iyo mau nĩ maũndũ marĩa tũngĩenda kuona change bũrũri-inĩ ũyũ and unfortunately both the national government na abunge aitũ matiraruta wĩra wao mbeca iria twa promisirwo nĩ igũka mashinani
citire iroka Kamau. And nikio ithui turugamite tukiugaga hii serikali haitufanyi kazi. Tatwira nikio ine mbeca cigana mwa promisetwo ni wa promisete na cia promisetwo cia ki? Kiuria kiu Kamau ngwiciria ni uwi the answer. Tondu tweragwo ni bottom up na tukerwo ni kuwekwa pesa mfukoni. Unfortunately chenye ina happen ni mbeca kurutwo muhuko witu, tondu riria mwarihio magoti excessively iyo ni kumaanisha ni kurutwo mbeca muhuko. Mbeca iria ciabataire gukorwo igiteithia andu, musara waku Kamau riria warengwo na over 40% uhoro wa magotiri, iyo ni kuruta andu mbeca ciao muhuko. Riria waga kureherwo barabarari, kuu ni kuruta andu mbeca muhuko, tondu wa riri mundu ucio angikaumiria kindu kiria arimite mugunda wake, ugathithina ukirimira, ugathithina ningi ugitwara kindu thoko na ari wone ki, iramaanisha mbeca ciothe iria ubataire gukorwo ukiona ni ciorira in the midst ya transport those particular products. Teke ngori kiuria wa Mbui wa Nyutu wari commissioner kuria kwa kurora miarira turaria tutigacungire ngui niguo ni kiuria personal hani na ondekerei urutaga biacara iriku? Ni ndi wakiri. Wakiri wina kambuni ya wakiri? Ni urihaga igoti? Ni ndihaga igoti. Yes. Haya, ugithi gutetera andu ni umarihagia? Kwe andu ndihagia na kwe andu ndutagira buri. Taru kwe makesi ma public interest ta uhoro wa uria twatunyagwo kiharo gia Kimorori, ndahuthirire mbeca ciakwa na my law firm gutetera kiwanja kiu gitigathie tondu he hindi giathiaga giatunyagwo anake. Ukihana pro bono? Koguo rimwe ni njikaga pro bono kwe andu aria deserving, ni njikaga pro bono. Mundu angiuka ta mutumia wa ndigwa ni aratunywo mugunda wake, ni arekwo maundu matari mega, acio ni andu ndeithagia. Thirikari ri irutaga mbeca ku? Thirikari irutaga mbeca magoti-ini Kamau. Ni ndiri against andu kuriha magoti. In fact it is a duty. Ona Jesu ni atwirire uhe Caesar kiria kiri giake na Kaisari kiria kiri giake, itiguo? Koguo ndiri na against kuriha magoti. Uria ndi against ni kurihio magoti excessively. Magoti ni mokire maingi muno after thirikari ino yoya, ta makutinia andu uhoro wa affordable housing, nyumba mundu atakona na nyumba mundu atakaheo. Yani uraruta mbeca wakire mundu ungi na we mwenyewe nduri na nyumba, tondu that is the sad situation ya civil servants. Thirikari no itwakira ithuo othe o mundu ndingihota gwakira andu othe, na nikio that uhoro ucio wa gutax andu nigetha makire andu amwe, it is discriminatory. Kwa opinion ine yakwa niku discrimination ni guthutukania andu, tondu urauga aya ni ngumahe nyumba, aya ndikumahe nyumba, na gutire mundu utangibatara nyumba otho gukire na andu aingi mena nyumba. Na ta gwitu Maragwa ni ndionete mundu ona umwe wina nyumba, to be honest. Ni ndionete, ni njuragia kwanyu ni ndeku ira kuhamba ithe cia Maragwa? Kwi imwe nyonete haria hakuhi Keno, but citire ciathira. No ndioi kana kwi mundu ubukeirwo kana wiritwo ni akaheo yathira, ndiri ndaigua. Na kuria guothe thiaga ni ndimoragia kana ni marenda nyumba, makauga ni ndina kanyumba gakwa ndiakiire haha, ndingienda guthamira Keno. Nona ungi wa Keno nake akauga atiriri ni ngomboraga nyumba haha na ni ndiha na ni ndihaga rent. Koguo ino engi urenda gutwenderia ri ne yakitwo na mbeca cia andu marutite magotiri. It doesn't make sense. Ni toria ungiuga ati wakira andu bara no marihagie. Yes, kuna ya expressway which is okay, tondu yo ni a different arrangement. No ino ya nyumba kama it doesn't make sense at all. Heno nduroiga heno ndu hau ndaigua itari ndeciria ndie ndeciria guo ni andu makwirite ru kuria ground. Ni maugaga matiri na bata na nyumba icio. Kwi andu mangikorwo na bata nacio, don't get me wrong, no andu aria aingi kindu marenda ni barabara na mai na thitima na market kwi produce ciao iria maproducaga na makorwo na githomo gia buri. Tondu taru capitation ndiratumwo thukuru-ini, one of the schools ndirasherete recently, school meritwo megutumirwo 22,000
unfortunately maratumirwo 9,000 Kamau. Nĩ kũmaanisha atĩ mũciari no nginya ongerere 10,000 over and above mbeca iria ningĩ ararĩ arĩhe. Na gwitũ basarĩ tũraheo 3,000. Rĩu kĩnjĩre mũciari ekũrora naku. Kĩrĩa mĩrango-inĩ ĩno ya gĩciaca rĩ, wakiri wa Mbũi wa Nyũtũ mwena ũrĩkũ? Wakiri wa Mbũi wa Nyũtũ nĩ gĩtungati kĩa DCP. Nĩ niĩ mũthigari wa kĩama kĩu kũrĩa gwitũ Maragwa, na kĩu nĩkĩo kĩama tũranyitĩrĩra Kamau, tondũ kĩu nĩkĩo kĩama kĩrathikĩrĩria mũkenya wa kawaida ũrĩa arenda na ũrĩa arauga. Kĩu nĩ kĩama gĩa gũthikĩrĩria mateta na nĩ kĩama gĩa gũtetera Akenya. Nĩkĩo wonaga mũnene witũ arũgama auga kaũndũ gaka happen within 2 weeks, tondũ nĩ mũndũ wa gũthikĩrĩria maũndũ na wa kwĩra andũ mũcanũke he kaũndũ gategũthiĩ wega. Wĩ wa DCP kuma rĩ? Ndĩ wa DCP kuma for so long, kuma rĩrĩa kĩama gĩokire, ona gĩtanoka nĩ ndamenyete kĩu nĩkĩo kĩama ngũthiĩ. Rĩu rĩ, mũrĩ ũndũ mwega muonaga wa thirikari? Kwĩ maũndũ tuonaga Kamau no maingĩ nĩ marĩa moru. Ta rĩu kũrĩa ndaumire niĩ, kũrĩa ndandĩkĩtwo NCIC Kamau, andũ acio mĩcara maceragĩrio mĩeri 3. I'm telling you, civil servants. Hĩndĩ ya Moi nĩguo twatigire civil servants magĩcerithĩrio mĩcara, marĩhagwo thutha wa mweri ũmwe. Hĩndĩ ya Kĩbakĩ mĩcara yambirie kũrĩhwo mweri 20, ona mweri ũtathirĩte wĩna mũcara mũhuko. Hĩndĩ ya Uhuru the same thing, mweri 22, mweri 20 wĩna mũcara. But now Kamau, ũraruta wĩra mĩeri 3 ũtarĩ warĩhwo mũcara waku. Ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, thirikari ĩno ona the basic things, mbeca iria mangĩona no cia gũitanga makiugaga 2 term, makĩheaga andũ handouts. Icio nĩ mbeca iria either mabataire gũkorwo magĩka maendeleo. Ningĩ rĩ, maendeleo mao nĩ marĩkũ? Tiga nyũmba icio maragĩaka. Ndirĩ ndona barabara njerũ gwitũ, barabara nyingĩ mũno tũpromisetwo, thoko nyingĩ mũno tũpromisetwo, KMTC tũpromisetwo, tũtirĩ twakĩrwo. KMTC ĩragĩũka? Ĩtũire yũkaga Kamau. Nĩ handũ rathomete ngathĩti-inĩ hatũ na Njoroge. Tũkona ta ndĩambĩtie? Ndĩambĩrĩirie. I pray yambĩrĩrie, tondũ mau nĩ maendeleo gwitũ Maragwa. But ndĩrĩ yambĩrĩria. Barabara ya Maragwa rĩnji tũhenetio mĩaka 10. Ĩlaunchĩtwo, ĩkalaunchwo, ndĩrĩ yakwo. Ndĩrahoya Ngai wiki ĩno kana next week yambĩrĩrie, tondũ tũtũraga twĩragwo next week, anga ĩgoka rĩ, anga next month, anga nĩrekirwo ngathĩti-inĩ. Gakoigo stadium yokire na ĩkĩlaunchwo. Gakoigo, yokire ĩkĩlaunchwo Kamau. Kĩwaharo kĩa milioni 800. Yes, na PS wa mathako arĩho. Arĩ kuo, na kũu nĩ gwitũ nja nĩ mũciĩ Kamau. Gakoigo stadium ndĩgĩakĩtwo rĩu mũno nĩ ũndũ wa AFCON. Wereke ngwĩre. PS auma thikũ 2 ciĩtagwo atĩa macini icio matinga nĩ maumĩte site. Wĩna Mawambũi? Andũ maheirwo wĩra thikũ 2 thikũ 3, ũrĩa warĩ Lucky akĩruta wĩra thikũ 5. Thaa ici ũngĩtũma mũndũ athiĩ akone Gakoigo stadium, gũtirĩ wĩra ũrathiĩ na mbere. I'm telling you the truth. Ĩno nĩ mĩrĩa yetagwo maya Ngai. Hatirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere Gakoigo? Gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Gakoigo stadium nĩ yarũgamire. Thoko ya Kamahũha nĩ yarũgamire. President yokĩte hau maita merĩ atĩ nĩ kũlaunch thoko. Nimetenga ni kutenga, lakini hatujui inaenda wapi. Thirikari ya kũhenia andũ Kamau ona ndũ. Victor Kennedy atonejio nĩ ũratwĩrorera. Mwĩrĩ akwĩrema. Ta njĩra ũhoro wa Gakoigo. Okay, ti atĩ ndĩna kĩrĩa no ndĩ wĩ mũciaca rĩu. No, in fact ona ingĩenda mũndũ ahũre thimũ haha atwĩre. Na kaĩ nĩ kĩndũ tũcina igua twacithoma magathĩti-inĩ atĩ Gakoigo milioni 800 kĩwanja kĩa reality ya thirikari yanyu Kamau ya kũhenia andũ. Kũhenia andũ ta matarĩ maitho mone, ta matarĩ matu maigue. Nĩ thirikari ya bũrũri wa Kenya ĩrĩa yathurirwo nĩ inyuĩ kwanja rũcinĩ rũu mũinire mũno Mũrang'a. Twainire tũgokĩra tene na nĩma nĩ twokĩrire tene, no ngwĩciria we have learned a lesson. Rĩu rĩ ati Gakoigo ti na KMTC? Na KMTC. Na nĩkĩ kĩngĩ mũrĩirwo kũu? Twerĩirwo thoko
Maragwa barabara ya Maragwa Ridge kwanza yo ikite campaign miaka 10. Nere kuyo Maragwa Ridge Nuona kuma Bobo guthie gwa thamaki barabara yo ni njuru muno. Neyo ni area ikoragwo na very serious investors makite mena farming mareka kou akaranja ni makoragwo na silage mendagia kou. So barabara yo ri nigetha mundu aumirie kiria arimite whether ni maembe, whether ni marigo, whether ni mbembe, ukoragwo uhuthirite mbeca iria wahuthirire kurima kindu kiu ugucihuthira na transport. Tondu kwanza ta kwaura bara yo ndiumirikaga na ikite campaign miaka 10 Ruto okite hau maita meri. The last time ari hau ni riria the last time ari Murang'a, I think ni mieri na kane augire next week hii barabara itakuwa imeanza. Last year mbunge witu akiruga thirikari-ini augire next week hii barabara itakuwa imetengenezwa. Next week haijaifika. Haya ni thoko riko yo mwerirwo ya Kamahuha. Thoko ya Kamahuha onayo twerirwo no Maina Baba ni ndimwe Kamahuha thoko twerirwo nayo miaka ena riu. Thoko ni ya launchirwo na ikiambiriria no kaendere ya thirai. Haya kungita Maragwa town gutire thoko na kuu nikuo andu macemanagio othe no kumutiereirwo tutiereirwo no gutire no ni gubataire gwika atia gukorwo nayo. KMTC ituragio siasa ndiri yoka ifataire gwakwo haria Makuyu ndiri yakwo. So ukarigwo ingiambiriria ku gu support thirikari ino Kamau unless ni nda yakwa ndirahunia ri tondu ngwiciria aria makiri kuo ni marakihuna wega ri. No we mundu wendete bururi wanyu na mundu wendete maendeleo kwaria mandunge support thirikari teo. Ona kabandu kerire andu kindu handu merire umahenie uke uhuthire milioni 10 gwika launch gwika ceremony utinde ku ukiruma andu arafu the following day matinga ni mathie. Mbeca icio milioni 10 ri tikaba mangiraheire andu marie. Koguo thina wanyu ni kwirirwo mutirenda kwirirwo. Thina witu ni maheni. Thina witu munene ni maheni. Riu ri niki gatuma conclude ni maheni. Ni maheni tondu arire Kamau wauga kesho wauga next week. Riu ri umuthi ri rucio turauga rucio tigo twakinya rucio ri oke tukauga rucio. Tariu we Kamau ri we ni uyu rucio ni ugakorwo haha ungira mwiroreri ati rucio ndugakorwo nduri na matondu ni Ngai tondu Ngai no Ngai angikuhotithia ri ona ukiinuka ni wiraga andu tuonane kesho majaliwa turokanire Ngai akuhotithia ni ugoka. Riu aya ni mahotithitio ni Ngai mari oho no maundu maria maereire andu ni mageka matire mareka. No Wambui wanyu korwo mundu no acererwo wiki imwe wiki igiri mweri umwe ri no to understand. Wambui wanyu tu kwirirwo ri nikuo kuhenio kwirirwo no kuo kuhenio kweri. Kwirirwo ni ngoka next week kwirirwo matinga me ground na within 6 months his stadium itaisha. Niguo twerirwo no kwirirwo ri na kuhenio ni tofauti. Twereirwo na tukahenio twereirwo maheni twereirwo maheni Kamau. Tajira atiriri kurigana na uge waku nigetha mundu ta president eranire kindu kwagirwo ko kuhana atia tugete riu nigetha uge Gakoigo stadium ni gwakwo kwagirire gukorwo kuhana atiriri Kamau na nikio tubataire gukoragwo na andu maramenya uria mareka. Tondu nigetha tureherwo Gakoigo stadium wabataire gukorwo na maundu mekitwo andu matanoka kwananga mbeca kuina hau the whole day makirumaga Wambui mataneka maundu macio mothe ri mabataire kwambiriria last year November. Before November ni mabataire kuhakikisha mbeca cie budget-ini cia gwaka Gakoigo stadium. Number 1 nuona na budget ciambagiriria guthondekwo November, the month of November niguo andu othe macemanagia kuria Mombatha kurora budget mogacemania taru andu aria me under the Ministry of Interior andu aria me under the Ministry of Sports mukerwo Ministry of Sports ri turamuhe bilioni 4 kana 5 mukerwo uguo ni treasury
banganai bilioni icio 4 kana 5 ri iguthie ku mukauga milioni 800 nĩ ithie kuria gwa Gakoigo Stadium. Aria nao me under health kana me under itagwatia ministry no magacemania makerwo atiriri ni turamuhe bilioni 10 haya oya milioni 900 thio gake KMTC UC cigekirwo budget-ini. Na maya nĩ maũndũ twĩkĩte kama ũtondũ nĩ ndutĩte wĩra thirikari-inĩ rĩu kuma rĩrĩa ndarĩkirie university daddy in fact ona itarĩkĩtie university ndarutaga wĩra thirikari-inĩ ta karani koguo niĩ maũndũ ma thirikari nĩ njũĩ wega na ndirauga maũndũ itarĩ ndeka ndĩ thirikari-inĩ rĩrĩa ndarĩ director wa kũrĩa kwa maĩ nĩ twakire kĩndũ gĩtagwo Ngenda Irrigation project ya 600 million ĩrĩa rĩu ĩrũgamĩtio nĩ ũndũ wa siasa yathiĩte wega biũ no thirikari ĩno yoka project ĩkiumwo mbeca rĩrĩa twakinyĩte hau atĩa Kamau before November nĩ twekĩrĩte mbeca as a department of irrigation nĩ twekĩrĩte mbeca milioni 600 tukauga nĩ turenda tugathiĩ go present kũrĩa kwa treasury nĩ turenda gwaka Ngenda Irrigation project na milioni 600 kwauma hau ri mbeca gũgatwarwo rĩu maiganĩra marĩkanĩria the whole kwa budget of the whole country yarehe I mean all the departments cia thirikari ciarehe maũndũ marĩa ingĩbatara gwĩka rĩ magatwara bunge nayo eka deliberate nikio wonaga magoka rĩu na finance bill eka discusswo okorwo KMTC yanyu ndĩrĩ finance bill-inĩ rĩ tigai gũka gũtũhenia nĩ mũgwaka nĩ mũgũthondeka kĩndũ okorwo Gakoigo Stadium na niĩ ndiamĩonire budget-inĩ okorwo ndĩrĩ hau tigai gũka kũhenia andũ atĩ nĩ mũgwaka Gakoigo Stadium ĩyo nĩ maheni neyo ona ndĩhũthĩrĩte watho in fact mbeca iria ciothe ciahũthĩrirwo gwĩka ceremony icio rĩ I would wonder nĩkũ ciaumire na nĩkĩo ma contractor marora tondu contractor ndarĩ na ndarĩ na tenda ĩyo ahamũrithĩtio akĩrwo we ũka president nĩ arenda kuoneka nĩ araruta wĩra mũmbunge nĩ arenda kuoneka nĩ araruta wĩra ũka ũrehe matinga gũkũ after 2 days akora tondu ndangĩhũthĩra mbeca ciake hau na nĩo ndahetwo tenda nĩ ũrĩ wona Gakoigo Stadium tenda-inĩ so gwakwa atĩa no gwaka na kĩndũ nĩgetha gĩakwo thirikari-inĩ rĩ kana Kenya ĩno rĩ no nginya kĩambe go through the legal process ya tender process either open tender kana closed kana whatever but no nginya ĩgerere hau ĩtagereire hau nĩ kũhenio tũrahenio noguo nĩguo thirikari ĩno perfectĩte the art of lying to the public no andũ nĩ mohĩgire mareciria rĩu twĩ hĩndĩ ĩrĩa twakoragwo andũ akĩigu rĩu nĩ twohĩgire andũ nĩ moĩ nĩ gũtũhenia mũratũhenia mũroka mũka launch kĩndũ thikũ 2 thikũ 3 mũkora haya ona he mũndũ ũngĩ ũranjĩrire ũguo he mũndũ wanjĩrire ũguo ũrĩa launch icio ciĩkagwo araikaire o hau rĩu mũrĩ andũ erĩ megũtĩka maugĩte ũndũ ũmwe no twambe tũiguithania ndenda tũikĩrie nĩgetha ũkunde kahũa no tũiguithanĩrie Wambũi atĩrĩrĩ kwĩrĩrwo na kũhenio nĩ maũndũ merĩ tofauti ithuĩ twĩrĩirwo maheni mũroreri ndũgathiĩ haraihu tena wakiri Wambũi wanyita thank you